Kuingira gwa king'uki gĩa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ wacũngĩrĩirie gũtherera kwa wonjoria na njĩra nene, na rumwe rwa honge iria ciahutirio nĩ ruhonge rwa mikawa na ugendi, o nginyagia imwe ya mikawa ĩkĩhingwo nĩ ũndũ wa kwaga agendi. No umuthi uronekana uma muthenya wa kureheria hathara iria ene mikawa matungirio, na icera ritũ mikawa-ini itiganĩte turakora akenya magĩkũngũĩra muthi wa Christmas na njĩra nene. Kaunti-inĩ ya Nairobi mwena wa Ruai, mũingĩ ũrĩa ũtanahota kũinũka icagii-ini nĩ ũhumbire riri mukawa wa Afri-Sayari ũrĩa uma na andũ makĩria ma 4,000, mĩthemba ngũrani ya irio aricio cikũgucagĩrĩria maitho, gũkũ na waruti wĩra matikũhũmũkaga gũtigĩrĩra agendi nĩ mahingĩrio mabataro mao hoka nĩ ndĩa. Tondũ tũrona tũtihota gũthiĩ gĩcagi tondũ thukuru nĩ anayo hakuhĩ kũhingũrwo na bũrũri nĩ wakĩona mbeca ciagĩte. At least turate ciana ciekenie kidogo. Gũkũ famĩrĩ cigũtungatagĩrwo cirĩ ikundi mwanya mwanya itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũhatĩkano wa andũ nĩ ũndũ wa mĩtaratara ya COVID-19. Kũringana na amwe a aria twaranĩirie nao mũkawa-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka mwaka ũyũ ũrarĩ na moritũ maguo, matingĩtĩkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ ũthirĩre thĩ hatarĩ gũkũngũĩra Christmas yao na njĩra ta ĩno. Nyerio haha nĩ Ngai nĩ ũndũ wa magegania na nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra nĩ gũkorwo atĩ ona Christmas teno kũgĩa na kahinda gaka nĩ ũndũ wa gĩkeno. We have to enjoy hata kama kuna corona. Kaunti-inĩ ya Murang'a maũndũ matiuma no tiganu. Mũkawa-inĩ wa Nokras, andũ agima moima na mwago wa gũthikĩrĩria nyĩmbo citiganĩte na irio cia mĩthemba yothe, nayo mĩago ya ciana ndĩnareka mahũmũke, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo na njĩra nene. Nĩ kwega nĩ tũrakenera ongerera kũrĩa ciana cirathambĩra, ongerera mwena ũyũ ũngĩ kwĩna buffet iracabwo tũgĩtuĩte distance wega na maũndũ nĩ mega biũ. Mũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ Stanley Karanja akiuga mamũkĩrĩte agendi kuma kũndũ na kũndũ, no akahinyĩrĩria ũrĩa mathingatĩte mawatho nĩguo kwaga gũtheremia mũrimũ wa COVID-19. Tũigĩte ũtheru igũrũ mũno, ũhoro wa sanitizers kũndũ gwa gwĩthambĩra maĩ, kũndũ gwĩthamba moko kũndũ guothe, na ageni arĩa twĩnao so far nĩ makenete mũno. Kwa ũhoro wa Christmas to mũthĩ nĩ tũiyũrĩtie nyũmba, no nĩ ũndũ mũkawa nĩ mũnene tũhotete gwĩka social distancing. Ona gũkĩrĩ ũguo ene mikawa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ makaĩte gũtherera gwa biacara ciao ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Mũrũgamĩrĩri wa mũkawa wa The Bantu mwena wa Narumoro Patrick Kamau agĩtarĩria atĩ namba ya agendi arĩa mahũthagĩra nyũmba cia toro nĩ ĩcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 60%, ũndũ ũmwe na baita yao. Ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa wendia mũkawa-inĩ wa Aberdare Gardens mwena wa Karatina Mori Ndumia. Tukoretwo na kahinda karitũ tondũ ona twĩkĩte maũndũ macio mothe na twĩna ikeno icio ciothe na nĩ tũgucagĩrĩria nginya ageni a rũraya, gũtikoretwo na ageni a kũigana kũiga mũciĩ ũyũ ũrĩa ũngĩkorwo warĩ mĩaka ĩyo ya hau kabere. Twĩna nginya nyũmba cia gũkomwo nacio citirĩ na ageni aingĩ ta ũrĩa twarĩ nacio, tũtingĩringithania na mwaka ũcio ũngĩ. Nona nginya andũ matirenda kumaga ũrĩa maumaga ta Nairobi magoka icagii-ini, andũ marenda marĩre thigũkũ kũrĩa marĩ. Na gũtuĩka bũrũri nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmbeca kumana na mũrimũ wa COVID-19, kĩu gĩtiuma gĩtũmi kĩa akenya kwaga kwĩyumĩria gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.